Itĩna rĩnini tu mbere ya gũkinya rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni ya Thĩka kuma Nairobi, nĩho itũũra rĩa Wĩteithie rĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Na mbica ici cikonania ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ũkũria ũyũ arĩ kĩonereria gĩa atĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ nĩ yakũmĩrĩrio mata na njĩra nene. Ũhoreru wa itũũra rĩrĩ ndwagĩte gũkorwo ũhithĩte marũrũ ma ũhahami wa mĩgũnda yene na ya mũingĩ, amu kũringana na ũthuthuria mũrikĩru ũrĩa ũtabanĩtio gũkũ, Icunjĩ citanyihĩire 50 iria cibatiĩ nĩ kũguna mũingĩ nĩ ciegwatĩirwo nĩ andũ kana ikundi cia andũ kĩũmbe. No the major problem ya wĩteithie nĩ mĩgũnda, ũici wa mĩgũnda. Mũhiano mwega nĩ mũgũnda ũyũ wa ĩka 30 ũrĩa nĩ namba 1324 na ũrĩa kĩhumo kĩaguo wabatiĩ nĩ gwakwo thukuru ya mũthingi na ya thekondarĩ mbere ya kanitha wa Gatoreki wa St Matia Murumba kwandĩka irũa rĩrĩ rĩa gũikia ihoya makĩenda metĩkĩrio gwaka thukuru ũcio na magĩtĩkĩrio nĩ kambuni ya Kĩganjo Ranching ĩrĩa yandĩkire marũa maya no kĩrĩa gĩcokete kũrũmĩrĩra thutha ũcio nĩ ngucanio nene na ũmwe wa arĩa marĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo ya Kĩganjo Ng'ang'a wa Gatũ Agĩĩkĩra ndeto ĩno ũira. Ithuĩ twagaya mũgũnda-rĩ, tũtiagaire mũbĩa, tũtiaheire mũbĩa, aca. No ithuĩ nĩ twaheire secondary mũgũnda na tũkĩhe primary, primary mũgũnda. Kiromita nini kuuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mũgũnda ũngĩ ũrĩa naguo wabatiĩ nĩ gwakwo thukuru, na ũyũ waheanĩtwo nĩ amemba a kambuni ya Kandara ĩrĩa yatũraga mĩgũnda gũkũ. No nĩ gũcokete gũkaumĩra ndũgamano gũkũ. Mapu ĩthomaga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thukuru. Ma directors a Kandara magĩũka makĩwenderia ma sisters. Warora okorwo nĩ for example nĩ ta natharĩ ĩ harĩa, mũndũ agoka akagũra agaka kanitha. No kũrĩa mbũri ĩkuĩire ta tha nĩ ũrĩa amwe a amemba a kambuni ya mũgũnda wa Wĩteithie Gwaka makorire matarĩ na icunjĩ ciao cia mĩgũnda na kwa mũhiano nĩ ũrĩa Jane Muthoni wa Karomo Ekorire atarĩ na mũgũnda thutha wake gũikara mburoti-inĩ ĩmwe mĩaka 18 amu hĩndĩ ya waki wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Thĩka, Wakaromo nĩ amenyithirio atĩ we akoretwo aikarĩire mburoti ya Jane Mwĩhaki ũrĩa mahakanĩte na haha nĩho gĩthagathago kĩambĩrĩirie. Rĩrĩa bara ĩno yacorirwo rĩ, nĩ twathire kuo tũkĩmera tũrenda kuoya taitũ. Magĩtũria tũroya taitũ nĩkĩ na tũtirĩ na mburoti. Na mũndũ ũrĩa watwendeirie mburoti rĩ, nĩ mburũka, etagwo Mwanĩki Ng'ang'a, nĩ mũtigairĩ. Mũndũ ũyũ ũrauga wakwendeirie wĩtagwo Mwanĩki rĩ, thĩinĩ wa register citũ eha? So ithuĩ tuoka kũgũra rĩ, nĩ twathire wabici na tũkĩrĩha rĩthiti ĩno. Korwo tũtiarĩ na kĩa rĩ, nĩ mangĩakũheire mbia ici? Ndũgamano ĩno yacũngĩrĩirie igoti-inĩ na gũkuruhania mathorobea a thirikari. Na tũgĩetha surveyor wa thirikari na agĩũka haha na agĩthima ciea ici na agĩthiĩ igoti-inĩ na akĩruta ũira akiuga andũ arĩa mena mahĩtia nĩwe wabici ĩna mahĩtia. Macio nĩ mahĩtia ma igoti tondũ my position was Wakarũma ti member witũ at all na ndarĩ atuĩka. Twagũrire mabu ya tene tondũ nĩ tuonirio kĩa gitũ harĩa kĩrĩ na nĩ twarorirwo register na tũkĩona twĩho ũguo mũthuri ũyũ eho no tũtiakoretwo atanakua rĩ tũtiakoretwo twagarũranĩra. The quote is wrong. Wakarũma ndarĩ na plot ya gũcenjania nayo. Yake nĩ ĩrĩkũ? Igoti nĩ rĩaheanire itua rĩarĩo rĩgiĩ ndũgamano ĩno. Chairman augire ũyũ ehera haha ĩno nĩ vacant kĩa gĩkĩ 802 nĩ vacant. Igoti nĩ rĩenderio igoti ũguo. Ĩĩ na nĩ rĩrekondete ũguo. Nake jaji agĩkiuga atĩrĩ angĩkorwo nĩ vacant rĩ no twĩke atĩa? Nĩ ahoya tũheo handũ harĩkũ? Tũheo handũ haha. Angĩgĩcenjania mburoti ena yaũ tondũ ndakĩrĩ na mburoti? Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ, aikari a mburoti ici cierĩ nĩ mamomorire nyũmba ciao makĩrũmĩrĩra itua rĩa igoti na kuona nĩ kwerĩkanaga atĩ nĩ mabatiĩ nĩ gũcenjania mburoti ici. Cira ũngĩ nĩ wambĩkirwo igoti-inĩ wa gwetha ũtaũku wa ũrĩa gũbatiĩ nĩ gũthiĩ no rita rĩrĩ Tabitha Wambũi Ndũrũri agĩkuruhanio cira-inĩ ũyũ agĩtuĩka rĩu nĩwe mwene kĩeya namba 802. Kĩrĩa kĩragucanĩrio. Ũyũ ũretwo aretwo Ndũrũri arauga kĩea gĩkĩ nĩ gĩake na ithuĩ tũĩ atĩ chairman augire nĩ vacant ũyũ ehera. Rĩu tũtikĩũĩ atĩrĩrĩ kana akĩendeirio mbere kana endeirio thutha. Ũcio wathire kwa Wakaromo-rĩ, atharirie tondũ nake akĩte kwa Ndũrũri. No kũringana na maratathi marĩa makinyĩire metha ya ceceni ya Kameme TV, Tarĩki inya mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, Ndũrũri nĩarĩhire ciringi 50,000 kũrĩ kambuni ya wĩteithia cia transfer ya mburoti ĩyo na tarĩki 21 mweri-inĩ wa gatandatũ akĩrĩha mbeca ingĩ ciringi 41,000 na oro mũthenya oro ũcio akĩheo share certificate ya kuonania kĩeya nĩ gĩake. Kĩũria gĩgĩtigara nĩ atĩa gwathire akĩrĩha mbeca ici thutha wa mweri wa gatatũ rĩrĩa nyũmba ciarĩkĩtie kũmomorwo. Rĩu hau nĩho twakĩrirwo tũinũkei. Hannah Warĩnga nĩ mũikari ũngĩ wa Wĩteithie. Rĩu gwakwa niĩ kumĩte haha o. Ũrĩa ũrakaya nĩ ndume ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie ũrĩa ekorire atarĩ na mburoti gacagaca-inĩ cia waki wa barabara. Wĩteithie gwake agĩtwĩra okorwo nĩ tũrenda kũrĩhwo tũ hakikishe title citũ nĩ tũnyitĩte na moko. Na nĩ twathire na tũkĩheo title icio. Andũ arĩa ithuĩ tũngĩahotire gũkorwo tũnyitĩte nĩ mũndũ ũtarĩ na title, mũndũ wĩna certificate, ũcio nĩwe ũkorwo e thĩinĩ wa kambuni. Kĩũria kĩa nũũ waheanĩte rĩathani rĩa nyũmba cia ũimomorwo gĩkĩonekana kwaga anja, na rũhonge rwa Kenha nĩ rwaheanĩte mũrũgamo waruo wĩgiĩ mburoti iria ciarĩ barabara-inĩ. Na kũgerera marũa maya marĩa mandĩkĩirwo Sarah Wanjikũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marateta, mburoti iria ciarĩ haha citiahutagio. Twathire nginya kwa ministry hĩndĩ ĩyo nũ warĩ kuo nĩ Macharia? Nĩ Kamau. Nĩ Kamau warĩ kuo. Twathiĩ tũkĩmwĩra tuoka nĩ ũndũ wa andũ aya mahũrĩirwo nyũmba nyũmba ciao kũrĩa mũgũnda wa Wĩteithie. Agĩcoka drawer-inĩ akĩruta bairũ ya Wĩteithie. Akiuga hena ĩka cia 7.5. Twathire harĩ mwanake wetagwo James harĩa gwa China. Ciatwĩrire ti China ĩtharĩtie gũkũ. Ũrĩa niĩ ndĩciragia na meciria makwa nĩ ta mũndũ wendaga kũ benefit ekĩre mbeca mũhuko. Ona nĩ njũkĩte haha na ngoka na andũ acio a Keneha na magathima kĩea gĩkĩ na makona gĩtirĩte bara. Igeria rĩa arĩa marateta gũcokerio mĩgũnda yao rĩkĩonekana kũringa ihiga. Ingĩũka haha-rĩ, hanaga mũndũ ũraingatwo, na arĩa maranyingata ndimoĩ niĩ. Nĩ ndokire rĩmwe haha, na ndoka haha-rĩ, ngĩkora mũndũrũme, ngĩmwĩra ndĩrenda gwaka kanyũmba haha, anjĩrire kanyũmba rĩ, ndũngĩaka, ngĩmũria ndigwaka nĩkĩ, gĩkĩ kĩa nĩ kĩene, ngĩmũria kĩa nĩ kĩene na ndĩna, ndĩna title deed. Mũndũ akiuga atĩ nĩ athiĩ agirio nĩ anake gwaka mburoti yake-rĩ, nĩ ahenania. Tondũ thĩinĩ wa Wĩteithie-rĩ, kwĩna kwĩna police post ĩ hau. Tondũ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndarũgamirie sub chief ũmwe gũkũ, ngĩmwĩra ndĩrenda gwaka haha njake kiosk nĩgetha hote kũrera mwana na hote kuona ndawa cia mwana. Anjĩrire nisubutu nijaribu kujenga. Niĩ ngĩaria na MCA ũyũ wetagwo SP, twathiĩ gwake atwĩrire we ndangĩhota gũkinyĩra tondũ we ndakwenda kũragwo. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ meteteire na njĩra nene na makauga nĩ mathingataga waragania harĩ kũramata mũgũnda ũyũ. Ona gũtuĩka mateta maya marũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ makĩria mĩena ya Ruiru, Juja, Thika na icigo ingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. The only reason as to why cooperative ici cikoretwo ho na iga create mathĩna maya maingĩ nĩgetha marĩe mĩgũnda ya mũingĩ, marĩage mbeca cia transfer na magakĩrĩrĩria gũkorwo nĩ mararehe ruo mũno kũrĩ mũingĩ tondũ matiheanaga title. Another problem mekaga nĩ double allocation. Rekei tũtige ũici wa mĩgũnda tondũ ũririkane bũrũri ũyũ waitĩirwo thakame nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Abithaa ũmwe wa kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kaunti-inĩ ya Kiambu na ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa rĩake augĩte kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩkĩte ũthuthuria mũhiũ wa kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gũkũ wĩteithie no nginyagia kũrĩgĩa na ũtheri, ruo, mĩtangĩko na ciũria itarĩ na anja nĩmo maũndũ marĩa mang'etheire arĩa maretha ihoto ciao ciĩgiĩ mĩgũnda gũkũ. Rĩu twathiĩ, nĩ ndathire rĩmwe wabici-inĩ ĩyo ya wĩteithie gwaka, ndamatwarĩra document, makĩnjĩra, ngĩrwo njikare hau nja, ndaikara nja nĩho manjĩrire Ndaiguire makiuga andũ a Wĩteithie makoragwo marĩ andũ akĩgu mũno. Ithuĩ tũtirĩ mateta ona mamwe manarehe harĩ ithuĩ. Tũkarĩhwo rĩ? Kĩhoto gitũ tũgakĩona rĩ? No nyende kuonio nĩ wabici kĩea gĩakwa kĩha na kĩna ũ. Njiguaga thĩna mũingĩ mũno na ngoria atĩrĩrĩ, ciringi iria ndarutaga ithano-rĩ, hihi nĩ kũirwo ciakĩirirwo-ĩ kana nĩkĩ ciekire? Na ngoro ciaritũhĩrwo mũno, mwĩhoko ũgatigwo mahoya-inĩ. Ona kũhera kũingĩ mũthamaki nĩ tũherete mũno mũno mwathani. Mateta megiĩ thĩna wa mĩgũnda thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Wĩteithie mahanĩte tarĩ mũigua ũrĩ thĩinĩ wa kĩronda, na mũingĩ mwena ũyũ ũkauga atĩ kũngĩkinya no nginya kũgĩe na kĩhonia, mũigua ũyũ no nginya ũrutanĩrio hamwe na mahira. No kĩũria gĩgathiĩ na mbere na gũtigara, hihi Wĩteithie yabatiĩ gũteithia ũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Wĩteithie kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.